Kieha na kigiriko gikirite ki thiini wa family imwe mwena wa Juja kaunti-ini ya Kiambu thutha wa mwiri wa mwana wao uria worire thiku 11 hituku kwoneka utetwo ruu-ini rwa Ndururumo ruria ruri mwena ucio. Twaciragia na haha kuagira ngitumana na ndonekire kuu Friday riu niguo twamurire twaugire riu mundu no nginya tukimwethe Friday niguo twagivire city mochari tugakegerie to mundu ni akirigagwo ni ngari na agagitwarwo ku. Aciari mwanake uyu wa miaka 30 norora kurikana ta Nicholas Gitau maugite mwana wa aumire mucii guthie mihango yake oro muthenya no ndaigana gucoka. Niguo twarirwo he mundu ugwite na hau na ruui rwa ruiru kimwana yakwa niguo kiahurirwo thimu ni andu ana guku Ndururumo kwi mwanake oronekana agwite ruui niguo maragithire na nyina na maramurora marona niwe. Ripoti makiria yonanitie ati mundurume uyu watanora na njira kiriga ndaiguaga wega na kuria twarirwo thibitari kwa mukiro urigiti no githiurure kigie kura na gukua gwake nikio githiite na mbere gutiga andu na ciuria nyingi gukira anja. Niguo aciari akwa monire mundu ni murwaru akinyitwo thibitari agitwarwo ni my brother thibitari ruiru atwarwo ruiru ni athimirwo gugituika ni igunywe nacio ciukite cikamuthukia hakiri no na nda affectedwo muno anyua dawa ici arikia nekuhona. Mihango ya kumuhurukia githiaga na mbere kuharirio family yake niikaiire thirikari imateithie hari mihango ya uthuthuria niguo kurana no watafanirie ngero eno. Ngiribotera Kameme TV ritwa rakwa ni Nugari wa Kamau.